Ino nĩ mbugĩrĩrio ya Aikari matura matiganĩte ma wodi ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia ya gũtetia ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri iria iratabanio nĩ ekinaĩ methaĩte na matharaita na gũtabania ciĩko cia ũici wa mahiũ mwena ũcio. Gwakwa nĩkuo mbũri ciarutirwo. Ndĩrenda kũmwĩra ndĩ thĩinĩ wa Ngai. Kũigua mbũri kũringithio nĩ tondũ Ngai nĩ aheire memory ya kũigua. Ngĩigua na handũ ha kuma nĩ mwanake wakwa ambĩte kũigua mbere. Ngĩcoka kwĩra baba wao. Rekei ndĩmwĩre anake maingĩ marĩ ana. Magĩũka makĩrũgama mũrango-inĩ wa mwanake wakwa na matirĩ thoni tondũ mwanake nĩ arũgamĩtie ngari hau nja makamũhingĩra na nja nĩgetha ndakaume. Ndĩrenda kuga bwana DC ithuĩ tũrĩ haha tũkĩte nĩ tondũ wa ruo rwa mwana ũcio ũroragirwo na mwana waroragwo akĩbuata indo citũ. Njuge atĩrĩrĩ nĩ tondũ gũkũ gũtirĩ na security na ti ũmũthĩ twambĩrĩria twaigua athomerwo haha. Insecurity yambĩrĩirie tene mũno gũkũ. Indo ici citũ nĩcio tũrĩaga tondũ rĩu nĩ kwarire gũtirĩ kĩndũ tũrĩaga indo icio citũ na rĩu tũiguĩte ruo nĩ ciana citũ gũkua na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũnyite tondũ mwana ũmwe nĩ akuĩte. Mũingĩ ũyũ ũrũrũnganĩte kuma matura ma Kieni, Ngano-inĩ, Kĩanjogu, Kieni na Mũrũkũ nginyagia wabici-inĩ cia cibu wa mwena ũcio taũni-inĩ ya Salama kũrĩa biacara irũgamĩte kwa ihinda makĩenda gũtarĩrio gĩtũmi kĩa ngero icio kwĩhĩrĩria na gũtirĩ ikinya rĩratacũkio nĩ thirikari. Thĩinĩ wa ngoro yakwa ndaigua ruo nĩ tondũ wa mwana ũmwe ũcio kũũra nĩ tondũ nĩ mwana wakwa kũũra te muoyo wake agĩkinya indo cia nyina tondũ ndĩ mũciari mwana ndacikoragwo nĩ wa mũtumia ũmwe nĩ moyo ũguo kĩo mwana ti wa mũtumia ũmwe. Bwana DC ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tũrakũhoya ihoya mũthenya wa mũthĩ twĩna ruo thĩinĩ wa Laikipia thĩinĩ wa Salama ward twĩna ruo. Nataka kuambia waziri wetu Mheshimiwa Kindiki ya kwamba hapa kwetu Laikipia tumekuwa tukiuawa kila wakati. Sehemu hii yetu ya Salama hapa juzi Keriko watu wamekuja wakakatakatwa. Serikali ikasema we are telling these criminals they will dare the government. The government has been dared. Hivi juzi huyu kijana ambaye anaitwa Kahiga tayari yako mochari amekufa. Na bado serikali tunauliza serikali, I want to ask the President of the Republic of Kenya. We said very well that we are going to maintain law and order in this republic. Laikipia, every time we are speaking of insecurity. Ninde twetumite Senator wa Laikipia John Kinyua na munini wa commissioner gĩcigo-inĩ kĩa Nyahururu Ndambuki Muthike wĩkinya na gũthikĩrĩria mateta mao. Mimi vile ningependa kukuomba ni hawa wakora ambao wamekuja hapa kutusumbua. Sisi tunaishi hapa na usalama. Sisi hatuna mtu ambaye tunasumbuka na yeye. Sisi tuna mashamba yetu, sisi tuna ng'ombe wetu tunafuga bila kusumbua mtu yoyote. Hawa wakora ambapo waona mashamba hapa tunakuomba wana DC kufikia kesho waondoke. Tunaongea na huyu mchaji hapa hivyo. Mtuambie ni wapi ambao hao askari tuta opposition atutaweka hapo hivi maneno nyamazi sio? Na jambo lingine nawaambia hivi. Hapa tuko na waizi hapa hivi ambao hataki maendeleo. In case of any distress call usiku tafadhali usiondoke bila askari. Iriboti Inooro TV kuma itura rĩa Salama gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.